Ni kururungana wa mwanya uria urahaririirio barabara-ini cia mucii wa Thika wa guthomithia muingi iguru ria mathina ma munyiginyigi. Leo ulimwengu mzima tunasherehekea utu wetu wa mugongo. Munyiginyigi ukoragwo wa bata muno mwiri-ini kuna niguo ukuite mamilioni ma nerves iria iteithagiriria hari kuiguithania ciega ciothe cia mwiri. Guku bururi-ini kuri na namba nene ya Aruaru marabatara urigiti wa mathina maya, no kuri na thibitari imwe tu ya kurumbuia Aruaru aya na iri na itanda cia Aruaru gatagati ka 25 nginya 30. Thengia ya gukorwo ihinda gukoragwo na makiria ma Aruaru 200 metereire urigiti. Ningi gutiri na arigitani aiganu a kurumbuia Aruaru aya, kuna kuri ona arigitani 10 tu aria mathomeire maundu ma munyiginyigi. Gicunji kinene kia mathina maya ma munyiginyigi maumanaga na mitino ta ya barabara, kugwa ona kana kuhurwo, no mitino ya barabara niyo iracagira na gikiro kinene andu kugia na thina uyu. Aria mari ugwati-ini wa kugia na thina wa munyiginyigi ni arume a ukuru wa gatagati ka miaka 20 nginya 29 na aria mari na ukuru wa miaka 70 guthie na iguru, o hamwe na andu anja aria mari na ukuru wa gatagati ka miaka 15 nginya 19 na aria mari na ukuru wa miaka 60 guthie na iguru. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.